Arutwo macukuru maria mari kaunti-ini ya Embu ni mekugunĩka na tabarira ya gukorwo makiamũkĩra iria ritari marihi kuma kuri thirikari ya kaunti inyitaniire na kambuni ya uthondeki wa iria ya Githunguri milk processing. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ thirikari ya kaunti ya Embu ni ikuhuthira ciringi mirioni mirongo 4. By the end of the day, what we expect is that the enrollment is going to increase. We project that by next year the children will be around 20,000. So this program, we expect it to be sustained. It's a sustainable program because the farmers will produce milk, then the county government will key money for that purpose, and definitely every stakeholder is supporting the program. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ no Jamlek Muturi ni ugĩte ni mambĩkĩte mũtaratara ũcio nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa arutwo acio. Our projection and our thinking is that we will roll out this program in near future to standard 1, 2, and 3. But that is based on the support we get from most stakeholders. Kambuni ya uthondeki wa iria ya Githunguri milk processing niyo ihetwo kandarathi ya kuheana iria riu kwa ihinda ria mwaka umwe. Muturi niongereire kuga kaunti iyo iri na itanya ria kwandika arutani 150 hamwe na gwaka irathi njeru gutigirira muturire wa arutwo acio ni wagacira na njira nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.